Maire meko. Kegumo. Oh, Muranga. Yes. Ambati ogwo. Ugereire akaharatiri. Uingiraga haria kaharati. Ugathi kundu gwitagwo heho. Ugathie muthithi. Kirere. Ambatirira makarega. Ucio Kegumo matuka-ini. He handu hetagwo Gakira. Kuri Gakira kuu. Gakira nindi kuwi. Yes. Ucoke utambaruke. Niwaiteka Kangari. Niwe ucio ambata kuri irima-ini. Ni ukija kundu gwitagwo Maire. Uringirira ni ukora ngurumo ihoi. Ona ti ngurumo. Gogo rwiho. Rwitagwo Kairetu. Yes. Wa tuka Kairetu kuri rwogo gwitagwo cia Kahi. Kuu ni rugongo muno. Rorete ikinya-ini ria Aberdare. Kwi muthuri witagwo Hannington. Jau. Yarakiri na ageni. Na ageni ake nao ri. Ni ageni aria angururanio. Ni he ageni utakona mokite mari oika. Ni kuri andu matathia mari oika. Yes. He andu iguaga ng'ani oka ri. No ari oka na mbogi. Yes. Na ni ukora mundu ucio mbogi yake ri. Ona ni uriga oka ni mari kwa tondu matindaga nake. And you see them. They're around. You kora he andu wona ng'ania. Ukamenya ng'ania ndangiaga ho. Yes. Na ti MP kana senator kana ati deputy president ati ni timu yake. No arega timu ataka atia. Mataumanagwo. Yes. Ni maragĩũkĩte gatimu kau. Na thutha ao kiria nĩ muciĩ naguo nĩ ngagũrũ. Yes. Na ng'aragu nĩ kĩhoyagwo kĩu. Nĩ hoyagwo horo. Ni mariange. Maige into the nitty-gritty of the day. Yes. It was just like a get together. Family get together. No riu ageni aya marokite nao ri with one of the sons ri. They were very wild. Tondu ni andu of the very low land. Yes. Ni andu na guku uguo gicagi kwao ni kundu gwitagwo Kambu. Kambu ni ku? Ni mutitu wa Ndei. Kuu ni Kianda. So they were very wild at how rich vegetation can be. At the Kodoko, it is green. Evergreen. Yes. They were very wild. Now, makira hiyo Nairobi as yomoka now. Now, kesa ikiria mo ene kiri. Ne kule kwa mutito. Ne kule Kambu. Leo ni maraga yomuno ni mashani. Mete. Everything is green. And the air there is fresh. Yes. Kwa jama shoka mwana mutamburo kwa mashani. Wega pio. They were very wild. Na rohe moja sio mwei. Wetako Miles. Yes. Ni arake nirio muno ni macha. Ni mashani. Yes. Arauga ginya ni ekwenda ku researchanga. No ni uria mekaga atia. Matuago. Yes. Ni meje cieno ya Nairobi ino ya rugongo. Maraiga githwari kiria gitukanite na githungu ile aikujan manze this place is mbaya. Manze I'm checking this place manze this place is just dope man. I just check it man. It's like paradise. Kujan. I check it, manze majani, you guy, my guy. Tea plantation, my guy. Tea plantation, my guy, man, is like paradise, man. Manze, I think Binguni looks like this. Why you guy, my guy? How do you guys tembea from Chini to Apa? Mara kinya hard road. Otika mugema. Alakiwa aria meyu mweno yu ni tugucemania ha aria githomo giki. Yes. Arakiruta kabanga gake Elika ikunuraga nyamu ni kuhia ni kate ni amutungi nyanja unda ruhia na ruhia na rutige na utengerio ta thiki riu naruo ni rubatara discipline ire tari andu ainge. Yes. Tondu ngirutengeria naruo ni rugutengeragia ruhia ri runyuagirwo cama wanja rwikiritwo gogoyo na ukibega. Yes. Riu ukora naruo ni ruri it has a characteristic way of camouflaging. Yetu ure gorilla warfare ure masoja maba kwihitha nginya makwiririe the target niguo marahuke. Oh yes. Nekiraga mwiri ikarahuka rimwe na nikiona mundu ikarite thi wega aokira akamba akamizimu kwa uikia thimu akaomemia maitake
Maita matatũ. Thutha wega atia aikia akinya ikinya rĩa mbere rĩ it caves in. Agate balance. Ona mandi frap ya igoti ya mũhumbĩka mũtwe. Kauga ingĩagwa hĩndĩ ĩyo aratua kĩ gwĩtima. Rĩu kamairũ gaka karĩkunja ndirĩ karagũthanya mwake this Pombe is tamu. This Pombe is tamu, it's baya. Maze traditional liquor. Maze traditional liquor is just man. This thing is slapping like I don't know. You guy, my guy. They call it Muratina. This is like a yo man. Hey man, this is tamu, you guy. And then it's like shine a guy here. It's like shine a guy here. Like a petite, yani. Pole pole. Leo nake miles yoyo uri. Ora uga is tamu uri. Utamuzi did. Utamu bebad him. When utamu bebad him. Ira ivoke ndo wetagwo his fantasies. Hakiri ciake iramwĩra atĩrĩ tondũ gũtiratukĩte nĩ kũhoka hwaĩ-inĩ ũgĩtua kũgĩa kĩ ũtanagĩa mairia. Yes. Hakiri iramwĩra atĩrĩ icani rĩrĩ mũtambũrũko ũyũ ũguo hana rĩ angĩũkomera haha rũgongo rĩ he'll have a smooth roller coaster ride. Nginya kĩanda. Yone mũciũkani ũramwetha. Aragia nĩ ũrĩa ĩretwo artificial turf. Rĩtamũgeka. And some of us have had that fantasy, particularly arĩa tũtakũrĩire kwa macani. Nĩtwĩciragia ũrĩa ũngĩgaragara na macani. Ũkona kabeti ũkona kũhana Wembley. Yes. Ũkona tarĩ Old Trafford, Highbury, White Hart Lane, the Emirates, the Bernabeu. Nĩ iharo cia mĩbira cia matimu maya manene. Timu iria ng'ũ. The Bernabeu. Yes. Villa Park. Mujenzi ũyũ waĩ kuja ayonjani aipendan the Muratish. You guy. Let me jibamba myself. Ando matinamenya arenda kujibamba na enchukua mi TikTok. Ebu chukua mi aka video manze. Go live manze with tap manze. People guys are going to gift me. Mumwita amenya arenda gwe? Arenda gwika. Ai arugama na mupea. Efiathi. Gario. Aruga are you chukwai? Ndio kamuoire. Nehe ithatũ mwĩrĩ. Reike macani-inĩ. Agaragare. Oi. He did not move an inch. Ara nĩ mũtũ wa mũnyua maĩ ũrĩa ũtemagwo ũgatũgũgio nĩ rũhuho ũkagwĩra macani. Athoni macani maya mũciĩ-inĩ maya matathiraga magĩcehererwo nĩ makũrĩrĩru rĩ. Mũmoi TikTok aramwaga rĩmwe. Arahorokera icani-inĩ. Mũrĩa Miles. You good my guy? You guys kuja. Miles has kufad. Ani tũrimo ndikĩigua kĩngeno kĩu mũno no gũkuba rĩ ti kĩndũ kĩega bohi rũgamia nyanja. You who has kufa? Miles has kufad. Yes, you shot into the majani.
One in the Hindu. Now he's not onekanaing. Who say Hiruja? Umaizuza hawe dikire yari. Aiweka kwa mashani ni rugu. You guys are mapachini. It's like there's a nyoka here. Mare, aki. Machani. Debo de saguo. Ni matire idero. Vamos. Ah, you have not coupon. Okay, go there we are okay. Wala hoke. Wala hoke uchungu ise. Ni hala rio. Rangi ya mahanya. Ane mahanya matihia mama njani timega. Muongelero ya. Muongelero ya. What was you going in your hand? You guys may thought, man, say I'm going to roll. I'm going to come back to the river. Then I tell something down. So you were doing what? And you tell something down. Majani is not mugeka. Oh yeah. Yeah, we don't roll. We don't roll. You guys may thought it was a carpet, man. You guys may come in pain. It is usually so good. And when I say you, I see your majani nemoeka. You might know. You might know. This is not a suho. This is Beza. When look at better than Kumo, Shiakahi, Yakaire too. Rahe ano ginya kiyo na matuka hivi. Na kagare stage. Kagare stage rahe ano. Maro bane kurokete mutari urenda kugaragara ginya nguru. Ginya nguru mo. Even ng'ombe don't try that. Even watoto of here. Akiri chakira mura haria ekwigaragaririo. Ego trendi. Queda da rota. Nire jani tigeshu. Mas é bindungwa you guys. Umendungwa kindogo. Kunywa muratina. Don't worry. Woda lo here. Miaka tano ino hetu kitari. Akoretwo ki house meici. Te meici. Mekora na hahami. Wake nyumba. Karea hostete. You see, he has a club. Kirafu. It's a mid-level club. It's a quivaine. Nagetikere ha mehu. Ke ha woguo. It's a qua. Don't expect ice cubes. Ata serviette. Okay, you are kirafu kwa miraji. Kwa nania. Kwa wase. Na igesi etagwo ngudo. Stage bar. Yes. Kone kono wati atu thipiki wa igua. Eonde kihano igua thi. Ni ukurera muthuri o njobe. And you see, irafu cia gwetwo kwang'ani yari. You see, quiver, cia iguru, chomashon, ete hare ogo juja. Burudani. Burudani and rice. Ugo mire marogo. Yes. Ko hure. Akidatic. Yes. Okirehero mo chuvari. Oko hure iro counter ini. Ici cia kwang'ani ari hura iro.
Okana ataba that does not look very clean. Yes. The customer. Yes. It's somewhere between Kwangania and the club. Not the club we get it. They go to break in Stoiganona. Waka biru. Dia biru nere twale akirafu. Yes, nere. Ona utuika tiandiki tuna creativity onene. Tondu cio tu o mucuba na mundu wina njuire ndaihu akiukunda. Riu ni akwetwo na security issue for the past few years. Aikiwa ni employee services ya kindu witao riri security company nene ciaingihire nginya rugongo. Riu security companies riu cie kila mahali. Yes. Vatani ugurira andu uniform na wethe andu ake na wira na ukiyandikithie nigwa yandikithie company. Yes. Aikiwa company iho etagwo Moto Sana security. Ni Moto Sana security na githia kiwa services icio akiheo thigari ici igiri. Well ti thigari akiheo andu ki officer eri andu eri aruru akumuragira handu hau hahi handu hau hake tondu rugongo irabu cikihingagwo mathaa mari hingagwo mathaa ma mututu ni thaa 5. Yes. No riu ri kambuni no ire wira na ni kuria rugongo biu ri kinotice aria reherwo ri ti andu aku na matiaragia gikuyu na aria na mwena mundu uri aragia na kambuni ni akirwa atiriri manager yes murenda akandika andu moiro karitio security ni endaga andu ringi matoekaine muno kuru kuu tondu andu moekaine muno kana andu a area yo ri ni maingihagia tha makendiru na ke makendiru na andu na potential criminal. Yes. Riu akiandikirwo muthamburu umwe na mupokoti ke umwe. Yes. Ni akirehio 6,000 mweri na akirwo ni uri mahea gya kuria hwaini. Yes. Na wakiwa na ithina to ni akireka vujire ka em. Yes. Ni areka vujire ka metura mara what have you cia kuorota riu makiria o handu hariku mariago haha wira-ini. Yes. Ni akimarehete riu miakirorete 5 na realized just the other day at that security establishment G4S yo yake ri ni amuka. Kambuni gakari haga security. Yes. Ni kamuka karanagwo ni ciundo. The real owner, yes, is the wife. Na ramanyire itinga-ini ria macani tondu ni kwerega ku procure services ya kambuni yo eke ya Moto Sana. Kale bule bule moko ya indo. Moko ya indo. Nona nginya githii-ini kia muoera andu. Nona muoera thigari 6. Na ndaiwa nginya poli no maramu. Mongethiokia thigari 20 ri. Ino nane mwakura. Wakiria indo atia ithui. Thigari ici cia kuure. Ndiona wira uyu wothe wauma haria wa marehire haku. Uniform ino mwatumire ri. Ni uniform irendia wira wanyu muno. Na ni turaigua matiraithaga ndurika. Ni merega kuhurumura nyana. Na mugatukania nginya aruti a wira mukarehe nginya gaganya. Mutukanio ucio nduroka uru. Oyo ni akiutikite thutha wa kuria rice atarete biru yothe ya 12,000 ya miaka na kindu akiuga icio ni mbeca ona cingigurite nginya mutokaya. Mwene Moto Sana ndirenda kuga atiriri nyina wa gurari niwe uthukumaga mbeca ito ya hiraga ku tondu na no wendekithirie ati tuhe kambuni kau wira na kirehe ndorobo iria itekuota kuhithurira maundu maria
Mieti onge ito tiguanaga nao. Kemoraia mwisi iko makauga bana. Tukarekanĩria ha. Tukarekanĩria hau. Rĩu ndĩrarigwo ngũmũkora atĩa. Tondũ ndahota kũmũkora anjikĩrie mbũtũ kĩ. Mbũtũ ici ciake. Nĩ waigua gũkũ itũũra na mbũtũ 20. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna gĩkoci gĩake. Mũndũ ahana mũteti ũrarũgama. Ena ngurubu yake. Na ngarigwa mũno nĩkĩ matũraga manjũragia habari ya mama. Kumbe nĩ gĩtonga kĩao. Kumbe niĩ nĩ kwanĩrĩrio. Niĩ ndĩ Karitei. Ndakiuga ũũ. Kuma ũmũthĩ nĩ ũrĩmeka atĩa? Ũrĩmarĩhaga. Aigua ndekũmarĩha rĩ, njethe aciana cia ariũ a maitũ. Ona no marangĩre kũrũ. Marangĩre kĩrabu. Na kĩrĩa ndarandĩka andũ a itũũra. Enda maragũri. He pogoti. Ona mũndũ ũrĩa akuĩrĩirie mũno gũkũ nĩ mũmĩrũ. Acia mbeca ciake rĩ, ngiri irorete matandatũ rĩ, marandĩkanĩra na mũka, acokerio narĩ nuthu. Aragĩcokerio and the services were rendered. Kĩrabu gĩkĩ nokĩo kĩrĩagwo kũndũ kũrũ. Nokĩo kĩrĩagwo. Ũcio nĩ benefactor. Atĩ kambuni nĩ kamũtumia wake. Na arĩhaga religious rĩ. Yes. Ona kandirakĩmenya kana hiyo na nĩ akĩrĩ nduka tũrĩ ya mũtu wake. Nĩ kũthĩo nĩ arĩ cia gwa power thitima nĩwe tũrĩhaga. Nĩndĩramwĩkwo na maũndũ maingĩ. Na nĩguo mũrĩri mbere ũrĩa atarĩ mbia. Hĩndĩ ciothe mbe wamwona na mbia ugaga nĩ cia ngumbato. Nĩ cia gĩkundi. Githĩ nĩ mũndũ wĩna thigari ciake. Na ndaremwo ũrĩa ngũmũkora tondũ thigari icio ciake nĩ ikoragwo na ũta. Na ndotono. Simukeni. Kĩremuka is very enterprising. Ndĩrona nĩ anjĩtie campaign ya athuri aya angĩ. Maururie expenses ciao cithie. Tũrathũkũmĩrwo mĩciĩ. Nĩ kũhũthĩire tũrathũkũmwo tũrĩ o haha. Mbeca citũ. Ta rĩu we nĩ ũbatiĩ ũmenye kũrĩa irio cia tũcui twaku ciumaga we. Nĩ ũthona matatũ ici iratũkua gũkũ no citũ. Magũrĩte na Swindon. Ayona no mahingũre thibitarĩ tũmundagĩrwo njanjo kuo. Barĩ arigicũ. Yes. Marĩte ũrigicũ. Nĩ makoretwo mena icio. O iria cia kawaida cia family. Na icio cia family maita marĩa maingĩ rĩ. Especially kũrĩa tũkũrĩire rĩ. Ciumanaga na kĩndũ gĩetwo kĩ? Tĩri. Mĩgũnda nĩyo source ya issues. Yes. And sometimes very valueless land. No. Kũringana na gũkũ tumĩte rĩ. Yes. Na ndona akorwo nĩ ikinya rĩmwe rĩ. Yes. That's a serious issue. It's a serious issue. Even if it is near riparian. Yes. It's an emotive issue. Very emotive. Yes. Nĩmagĩtwarĩte ũhoro ũcio kũndũ gwĩtagwo to the mbaũ-inĩ. No ũndũ ũcio mbaũ-inĩ ũkĩaga kĩ? Ũkĩaga njĩra. Ũkĩaga njĩra na kĩhonia. Jaji nake in his own conceit rĩ. Nĩ macira
mamweri judges matituaga na ihenya. Yes. Tuna ni marora ta cira wa divorce. Gutire igoti ringitua cira wa divorce na mweri. Aca. No. Aca. You see, they always have to play the psychological card. No mutwara cira wa divorce wekururie mwaka na mwaka ucio githia mukonginya ni mwaiguania na mweka atia Mugicokano. So the law gives that leave, room, yes, for the possibility of a reconciliation. Yes. No, igoti ni riroga kindu gitagwo riri. They are called the respondents. Yes. Aria mare cira igoti ni metagwo atia? We complainants. Petitioners. Yes. Ni marora complainants aria meho. Maka says they no rauma makona aya giothe ni maraiguana tigo kamuthuri kamwe na ke 96 igoti riga kururia cira kahuro Nikahenecha ihinda. Yes. Maka ihinda eke kwenda gwa Alikoro this one soul. This hardliner. Ciro thire kana ogie njira. Todo the back stops with him. Na niwe hardliner na ugete karothwa. Ane marauga ni sawa. Andu aria giothe ni maiguana. Ore giothe ndakithitie marauga ni sawa. Ni sawa. No akamwe yake wenja ugo. Ni goti ni kururagia cira. Na thuri yake gakinye riu kumama kwega ki kuraga na ni mamanya aria ka mama oro Ciro gathirira hau. It's dark humor, but it's the truth. Ore ari gicuri makwetwo na icio teo no makirorwo ri aingire prospectively they might live for a while. There's no one in their sunset years. Ovakiigua atiri mathi kuria loko maiguanire cira ucio ki macokanie na mucii utwarwo twike niguo etagwo cibo ucokio riu gwa cibu na cibu arakiuga kugie giikaro na tondu kuria andu mareha thina muno matakorwo guku ri ona meke atia ona makuruhanio giikaro-ini kiu makuruhanio giikaro-ini kiu makorwo kundu gwitagwo California na ungiakorwo kundu gwitagwo Delaware. Yes. Riu kuragithondekwo mucemanio na kuratuika tondu aria matihota guka ri gwethwo majensi aya a technology o family-ini no. Yes. Aria meku facilitate kindu gitagwo Zoom. Yes. Meke Zoom meeting. Yes. Na ni mararituhirwo muno ku explainira mababa wao anini na akuru ati andu acio magakorwo mariho not in person, virtually. Yes. Na undu ucio gekirirwo kiaraha makiro ekindu gitori they will be on an acceptable platform etekireka nginya igoti tondu mandugikira mundu wi Delaware. Yes. Ati oketha manja yaci sim practical na ukura ivangu acemania haria haonja cibu arauga mukwamba mwarie hindi ri ukamba ndae kuona ki kuigua uria mwarikane uria mwaiguanira. Yes. Maraikaite hau othe mangetheire screen iria kitwo hau ya 60 inch maramba maraya marana atiri kabuiria ni anene ni cia kiriu igagwo nyumba iriku iyo tondu ikiigana wee rugima rwa gwaku iyo ni agwatira ni agurirwo ni mwari uyu wi Delaware. Ino ni njega tiria tuona na ritho rimwe ni anene no mari ukari motororo how kidogo dadi we are working on it turetera kindu gito URL tukoro tukigira live they'll be live in a few aja URL iyo ni ndu. No, we're just waiting on the feed. Feed ya giroro guori, then will be up and running. We karoro. Neto kwendo tu anelele. Asha, we have a very powerful microphone. Neo koro capture ke. Vauti. Finally, the feed was up. Yes, and running. Mark ya. Yeah.
Kirio. Leo ni ole koweku. Ulawe kalimunia no. Kalimunia. Eojo adaramea. Kono afafani Delaware. Toyo yo ndaramea. Ile si ndaramea yako. Gogwo ndane kirio. Noyo. Enda dikani. Aya, tokere hade mulatu ona hii. Tia kwanirira. Marato igwatea. Nemo dekatia. I'm saying where I can see you clearly. Oh, wonderful. Dio. Wechiria to kwaje na mahoya. Andukara iye mahoya we nyina wahana. Rai andu ameku raihu. Amena maundu ki. Me maundu mao. Yes. Na ndaigwa nya muno ne tumagira mbando. Ne tumagira mbesa. Iya totali. Akihoyo. Andu akari muni amoti na uamina. Wonderful. Niwe agamugacokia tukamenja tuli hamwe. Yes. Kararu gakirio. Asa di nebra no drambo igwa. Goko fries shoka she pre-cook no gwikia maguta-ini. Okay rugere. Ona woko twako watu haira nyungwe. No amonio ne awie ne muratumire ngoima. Rora de iganai. Turauga twethe ambuci ri tuthondeke thuburia igiri. No, they were very fascinated. But they are issue. Very fascinated. Tulia maruga atiri. Eko wa Samu we kira ti maundu makuria ciana cieku. Kwi maundu ma migunda. Ni murake manyo toria twaritie. Handu aria tutaraiguanira. Ni mugunda uria waiganjo na ngurumo. Ndondo kuringana na mihako uria guka gubatigire acora. Gutwika guka uria witu weta were ndandiri. Haha Solobe yaugire mundu oe murangi na njukuri. Niyo okire makinyana. Thina okire ha. Riu twakeigua na wa Susana. Tondo muthuri wake ni athire gutuhandira mianga. Ora karibu. Ngumuhandira ma what? Mianga. Cassava. Oh yes, a cassava plantation. I am ekwirwo no ni amamire. Ando ani marariganirwo ni gikuyu mathi kuria. Na njirangu tutimuri. Twakiendekithia wehe ngurumo. Ogokere wa Susana kondo kuriku. Iganjo. Mundu ucio murawona atia? Oh well. Well, we've never had an issue actually on the issue korago erena inywe. Umurauga na ithu tutari hakiri. Actually, my original idea was Igajo retain wagwo ni odu wa sentimental reasons is ya ke family. Actually, if you remember Grandpa Niatu itaka kutoka kona gathering under the moonlight. Toge kugura the you know every new year, so really near to bakedo getago like a intimate sentimental value na the memoirs of it to koroto na kedo getago some historical sort of shrine ya kuririka na goto uriko to like how please agako accommodate ne model would be better. Sentimental issues yako umuri. Sentimental go kuni hadu mundu ageikia waru. Deishani. Sentimental nege kinya ne hatari itina siake. Ya machani. Leo namba tu ya sira motia otodomera novo. Okay, in the likelihood of he go korokwinam, you know, a deadlock in opinion ring. We can actually okorohena any monetary value attached to it. Not to buy off. Urioraiwa ni aggrieved. Never bad
horia andu aya tulikane tu haha nä å kwamba makonye kidogo nä å kå mahoria matira mati å ndå maratua maracira ta thå ngå maracokire maraiguanä ra no nä marakomplainirie må no atensoni ä rä a nyingä rä ä rarä kå rä a ndaramenya na karä munia mwaria thutha wa mwaria andå a kå chia wa kä gomano arandrecia andå a karimunia må ikari må tegetina nä we å wä kä ria thambå ä kaga atä a aya nä maumagarire makä remwo nä kå ndå kå rä kå angä tua macira ma gå kå atä a what even grows in Iganjo, really? Ona gotire kindu gikuraga ko, it's like a ronyanjara. No, what I tell me a ronyanjara. Tia kenu, te karaigua maisha me ndubi akona. no må tuä kä ire ndubia må tå rä re-inä aretherera må camo wa maica ona ndarenda kå igå rwä mbå rå rå inagwo må camo tathia maå ndå mothe raigua me ndubia agaugau na ndå ma ya kä goi isi apparently må horo rä hoci rä kamani ka nduthi nä agä koretwo kena mpoa wako yes ä yo kå u kå ndå gwä tagwo tambaya ya kå rä a må kå rå-inä yes nä guo kaoparätagä ra nä kuo mahåmu nä kuo må taa gatirä kagä ya mä aramano ya kumagarai no nä gakoretwo kena må ndä må kå u oguo makoretwo mena kä ndå gä tagwo affair no affair doesn't sound good no affair sounds illicit it sounds clandestine ngegotwo kä ndå gå inä ya kä wendo better yes afia nä hana kä ndå na mpo wa kå u kwao wa tambaya rä u thä na å rokira haiguä maica ndubia rä no aha mpoa å wake nä kä mpoa wakeka mpoa nä akä rä ga gå ka kå ndå gwä tagwo rä what do you call this place haha Kenyatta andå mokaga gå thomera å horo wa nursing KMTC yes agä two kå ndå kå rä kå kå ndå kå u yes na magä gä a kä ndå gä tagwo tripartite agreement magä kanä rä ra ngirimiti yes atä ekaromo kahå ra gå nä Sabina Wanjirå wacege kaugaga wherever you go whatever you do I'll be right here waiting for you well the pronouncement is easy, it's like a campaign promise yes makiuga wathikä rä ria rå huho rä å kanjigua rå huho-inä rå rä heni what do you call lightning heni ngwa na marurume cia gå tha no guo rä å kanyonaga rå heni-inä rå rä kå heni-inä rå u ngoma ciaka cia hurutana you know this sweet nothing yes cia wendo yes I'll be the voice in the wind the candle in the wind yes aigua nginya tå nyoni tå kä ina rå cinä yes å kaigua nä nä ndatå tå ma twä ke atä tå kå inä re yes and they've had that narrative on the long-term relationship of sending each other sweet nothings yes no according to Hoshire asesi rä må nä ekaga kä ndå gä tagwo evaluation timely evaluation akona mä thingi rä ndä thingithä te yes akauga arä ihiga-inä rä a koine wendo å rä o muoyo na ti wa kå hurutä ra å yå nä wakanire nä akoretwo na hopu nene må no ya wendo å cio atä wakinyanä ra rä nä akahikia må mbembe å rä kå mpo å yå wake yes Josephine Nyakä nyua yes Josephine Nyakä nyua ona nduthi yake ä tagwo Josephine gä twautha Josephine
nä maraikarä te o mä kä rorete ä rä matonanä kå ratuka nä gå kå gä å ndå ta mbaya å gå kwa kajosvili kaå Kahosh. Yes. He was very excited. Na arake mwandikira hau message. Utakunja. Yes. He has been in a very good mood prior to that event. Yes. He did not know. Laiti angalijua yanayo mgoja asingaligoja hiyo siku. Naam. Of course he was busy running a few errands. No aragikirumagirira ground. Yes, some intels. Ichiru haha. Kureirwo. Mogire. Ni maare riu. Kajosvili ni urakona. Aga guku hivi. Magaikaga kwaja kaigete. Adogitone ka mweja karia gaku mani gathakarite kana nyanya kana iro gutimuikarite uru ndakwira mubembe ucio rendio katari mariro ero gwa kambambika aririkia eranziri ekinye kuru avire guthie kurana eranzi muthinga. Yes. Na tuindo twaraga kindu na no athia kundu kuria gwitagwo wa guthi. Yes. Ndia gothi nä ndä roga ä ranjocindäria mwä mtu wake nä okite ä roka ä tawa na akinya rä ndekwo ona ndekå ruta ä tondå matonyo ma wä ra egå thiä nginya anyitä te helmet yake agäikarä te thä handå ä handå aronwo nä haitä introduction Kajosvili nako karetwo gakiuge kau karauga genda gå tå maå ndå kenda gwä ka atä rä u ona gatiraria kä rware rä u gekwo gä a gä cå ngå ndwä rä gakä rä rä u KMTZ. Yes. Ona mu MC uri aloko ugeta kuga atiriri ne kwenda riu twite ndagitari witå Nyakinyua Josephine niwe gukota muke kiugo kiganona andu ona makimenya tambaya rugongo ruru rwitå no kume ki no kume rigitari ni mukuria mwiretu ucio witå rwä wega ayuka gutwariria ndie kana okiaria gikuyu marĩria gĩcũngũ mamenye nĩtwathomithirie kĩ mũirĩtu Josephine akĩoya microphone. Guys, Madhani Agosho, I want to really thank all of you for coming here. I am so excited to be here. Shosho, thank you for organizing all this. It really is a wonderful tribute to our grandpa who since went. He used to call us for these boris. So we're really happy that you have chinjiad for us. Ngondu. The ngondu was very tasty. I want to thank Auntie Shiro. Thank you so much. You're always coming through for us. Uncle Gekonyo, you're the best. You're the best. You encouraged me to study, and here I am. I'm graduating this year. Thank you so much. I want to introduce very quickly a family. There they are. My mom had spoken. Dad is still yet to come. He is flying in from Kigali. We are very excited. Makali watiri no Josephine uri atuo ni kuigua uria utorekia gicungu kuma ithe anga ndikwo Rwanda ri nake athie cukuru maita marĩa macenjeirie muno kuma mathama gũkũ ri mathiĩte kĩ mathiĩte wega. So thank you, and I want to also recognize some good people from this area. I want to recognize the women there from PCA Church. Thank you. Say hi. Hi. Good. Thank you so much. I want to recognize Mama Kawera here. Mama Kawera, since she came here to this homestead, she's been a blessing. I also want to recognize our friends and Mohoro. Mohoro, stand up, Mohoro. Mohoro, for those of you who do not know Mohoro, you're Mohoro Gorori. Hainare. Recognition. They get a program winning. So these guys who don't know Mohoro, he's been very instrumental in this family. He's someone we value a lot. Mohoro. So Mohoro, on behalf of his family, I would want to say we really appreciate you. And for those who don't
don't know how we are related to Mohoro. Mohoro is our family rider. No, wait. Mpoa wake. Memory legate to service provider. That is not fair. It's not fair. Mohoro is a family rider. Mohoro, we appreciate your role in this family. You always run errands for Shosho when we are not around. We appreciate for your humility. You are a kind soul. And may God provide your desires of your heart. And may He also bless you with a wonderful family in the future. Huyu ametupwa. Kuringana aria marari igongona-inĩ rĩu rĩ, marauga ndagĩka ya kwaga mũhoro rĩ, maraiguire nduthi ya kũrana namba 3. Maraiguire mũraramo wa nduthi. Yes. Aba aronu arugama handũ rwere bara. Arakũra mandigani ĩrĩa yandĩkĩtwo Josephine. Aramĩikia rũĩ. Anake arata ake arĩa makoragwo nake cendi rĩ, maramwenyeria maramũtunya nduthi tondũ nĩmaronire no egere kĩ? No egere ngero. Rĩu bamĩrĩ raida rĩ. Thia kwetu na ihinda iritũ kuma heo taito ĩyo njerũ tondũ arĩa no makorwo me indifferent ya rũgongo rĩ maramuonetie makauga raida. Family rider. Ngigithia we raida choguo. Nĩkĩo choguo rona mwĩnyanyo. Magĩrĩ tata gakerwo atĩrĩ, ona twekiragia nĩ ũĩ. Bamĩrĩ raida rĩ, nĩ arambĩte kũimbĩra wĩra kiumia cigana ũna. Nĩaragomeire nginya wĩra. Akagomera nginya ihoero ndarathi ya kanitha. Nĩakinyĩte gwĩkĩra nganja ya wĩtĩkio ũyũ akoragwo naguo. Nĩarathingithĩte nginya kĩwĩtĩkia. Nĩarauga mwĩhoko ũyũ wa mĩaka igana ũna nĩwahũa ta maĩ ma kĩ? Ma irima. Kũngĩkinya etwo raida kĩng'ang'a-inĩ. Nĩ mũndũ ũrĩa atũrĩte ehokete. Arauga ona kabangĩrĩ atirwo kando erwo nĩ raida. Akwanĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ. Na mũmwanĩrĩri ti ũngĩ. Rĩu nĩarahũra rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩrĩrĩ, nĩkĩmũmenye Nairobi ti gĩcuho ĩ, mbĩrĩra nyingĩ cia wendo nĩkuo irĩ, onjĩrire rĩa rũrũ no rĩa rũrũ, magĩtiga wanjikia gĩturenge, rĩu anandutura gĩturenge-inĩ mwendwa, gateithĩria ũrĩa mũtegia kũiga. Nĩkarĩkĩtie gwĩtĩkia nĩma Nairobi nĩkuo mbĩrĩra nyingĩ cia wendo. Mbĩrĩra nyingĩ cia wendo irĩ. Aya imwana cia kũu wendo wanakĩra mĩako athiĩ Nairobi wecere ihũa rĩa ngoro. Poor Mohoro. Now Hosh has been
Restored to factory settings love-wise. Very instrumental family life.